wow ni go thiururuka supermarket wakora kundu kuigitwo migate tarorani kundu leo era yes and no one is manning you openly rather glaring yes tena gogotia the supermarket nyingi ni undu wa aya moka thutha todo the one that was outstanding was Oshumi supermarket yes ni kwali riu Oshumi kwegieta go taska mattresses that later became Taskis yes and then went yes ne kwali riu Nakumat yes iyo nayo adu tiga riu thutho yo yuka kuharari adu ni mona ya itanga yo Nakumat ilikuwa ndovu yes actually the signature one was the one at downtown ile ya Haide if you remember hale hakuwe na Nation Center yes ito Nakumat downtown na hau hale na Ibrahim's supermarket hiyo ilikuwa ya Muhindi yes leo Nakumat yale up market Ibrahim yale ke now the other level yes ya kuenda sasa town ya chini uchumi sio ukakuharanisha igihete wega they had a network they even had a hyper they were I think the first ones to do a hypermarket yes no ya gire at generation ne yo supermarket yetagwo Jack and Jill yes Jack and Jill ri yes ti generation ya dwaige yo Jack and Jill na hau ni hoya giro ngari ngwecia cia North Eastern imwe na Turukana yes Jack and Jill ri hari yari ri because it doesn't exist anymore ni hari ogithie kaka yes utana kinya kwi jeshi ya wetekio jeshi la wokovu salvation yami ne kaka yes atagate kaka na UTC guoko gwa kwambata na Nairobi hau niho Jack and Jill yakoragwo riu at least yo riu kiu kiari gicukero kinene yes kia ginya andu kuma rugongo Jack and Jill is a supermarket that never ever bothered to pay for any form of advert matiagathagirerio kundu people who knew Jack and Jill knew Jack and Jill yes period diare maundu maingi waigira ona diage magio ona kwena mabura mekira akamuti kani ga Christmas ha kurihira na ndari ati utheri muingi no it was actually pitch dark in some places wai wako ndumaine unadabura nini the beauty about Jack and Jill na nikyo ya prefer with the back ni andu aingi is that you see Nakumat had the slogan yakuga you need it we've got it Jack and Jill was epitomizing that saying gutire kindu matari anything kuma ko muti wa kuhagira ithanwa na icembe ithanwa ri enyewe theci tarimbo icembe nyundo leki nyororo thigenge mare nginya na bacteria ndaihu ya murango wa kioro yake ngiru ni ngurite nyundo ngithiru gongo ora muno metena na indo cia blacksmith hau that is obsolete technology blacksmith ya ndo maruta wira na ikama ikama ndo thia na githungu anvil yes anvil ikama you know icio cia iron ore ale mathondekaga ifui Jack and Jill ni kwari kifui and they were rated ya kilo 5 15 gwecia ciake yakinyaga hau mari nginya ndari
Keboi na ndari. Indo ciothe Jackie Njiro ngiendire. Cigutanĩtie na camba. Nĩ Jackie endike? Jackie Njiro. Na mĩberethi ya ciuma tondũ plastic yoka thutha ũyũ. Yes. Jackie Njiro had everything. Ona brain cia ng'ombe. Nende uragia na tikure yake na floor space nene ri iyo ri ndingitwo nini tondu muno ni athiururuka kuu nere gorofa it was on the ground level but it had floor space you would move around seriously tondu rero ri hare gatukaga chips getagwo jasho nao matiahuthagia guoko wa cipo jasho cipo na ciarĩ cia affordable. Yes, andũ othe arũngo nĩ moĩ jasho na ndũ hĩndĩ ĩyo cipo ciekĩrwo karatathi keo kahana karĩrĩ ti kana ironi ta kamũhuko. Yes, kana mbaca. Yes, na wekĩrwo rĩ igacoka ikaimbĩrĩrio. Yes, nĩ waingĩra jasho gĩthi gĩcagi ũkamba kũhũna tondũ people had the superstition of ngari nĩ onagwo ngari tene nĩ ciarĩ thũki mũno barabara-inĩ, so you had to prepare yourself, and there was spaces ũgĩthiĩ gĩcagi they were open with no habitation. ngari nĩwe mũrarie bara na ndũrĩte icikino citirĩ mwago rĩu waingĩra jasho rĩ wacoka ũkaigĩra rĩu Jackie and Njiro supermarket. Yes, and they had professional rappers agũkũrapĩra gĩciko gĩa tĩri gĩgakatoni ratathi ũndũ nginya rĩtangĩtema mũndũ. Banga wohagwo, you see, he ũndũ wabatara kuoha banga ngetha wacemania na cia Wangũ rĩ ndũkanyitwo atĩ nĩ ũkuĩte matharaita. Yes, rĩu acio nĩ moĩ kuoha banga. Aja he ũndũ ũngĩagũrire banga gĩciko gĩa tĩri ciraca gĩbieki ciraca na rĩu kĩndũ kĩngĩ ta icembe he ũndũ mohaga indo icio na makatoni wega. You would look like you're carrying an Egyptian mummy. Nĩ mwagira mũndũ kamũrigo gakona mũndũ ũcio nĩ akua kilo 30 cia farm tools and equipment. na Jackie Njiro endeirwo kĩndũ kĩmwe, they had quality kwanja indo icio cia camba. Yes, nginya sprinkler ona rũgongo nĩ waigua atĩrĩ ĩyo theci nonga ya Jackie Njiro ĩyo rĩ nĩ ya Jackie Njiro. Yes, nĩnyitu guoko. Well, sprinkler rũgongo, you see there was nothing to sprinkle. You're buying a sprinkler to sprinkle what? Gũitĩrĩria nyeni maĩ. Kĩrĩa mendagia rĩ he gatoke ho kahana bafu haha mbere. Karĩ na shower head. And you know, rũgongo nĩ ũndũ wa lack of exposure rĩ kaũndũ kau nĩ kaegagia andũ nginya agima ũkĩhe tuta wa mboga getie na shower head yeto watering can na shower head ĩyo nĩ yarĩ detachable. Andũ aingĩ gĩcagi monaga gacĩra twa mabuku-inĩ ma ngirigaca. Twakonaga mabuku-inĩ ma ngirigaca. Na arĩa mena aciari mathiaga Nairobi rĩ moka na journals cia arĩmi rĩ bararĩ show ya Nairobi. Watering can ndũngĩamĩonire ucuni aca nĩ kĩanda Jackie Njiro nĩ mendagia randa na tuba na inoro nginya thoo. Yes, thoo
Yes. Na nĩ maregia na thoo ĩho. You know there are several types of saws. Kwĩna reaping saw, kwĩna cross cutting saw. Yes. Kwĩna cia joinery. He thoo yarĩ specific ya gũceha kahũa. Yarĩ Jack and Jill. Thoo ĩyo yahana rĩrĩ. Ndiĩ kana warona artist impression ya ciana cia Isiraeli. Cia Misiri. They even had saketeers. Cietagwo saketeers. Yes. Na saketeers icio rĩ citiarenga nyeki ya rũgongo. Na Jack and Jill rĩ ona mabundi mairatũ ma rũgongo rĩ magũra material mao hau. Nĩ maĩ na gacuma gakekĩragwo coro ndira. Rogia ko marĩ na blacksmith wao. No, they had. Nĩ maĩ na blacksmith wao warĩ na ikama. Kĩũria macocaga indo icio kũ? You see, indo iria mendagia hau hao rĩ nĩ ranjirĩ njua kari. Tona njiko rĩa magũrire njiko ya Jack and Jill. Nĩ wagũra njiko ĩyo ĩkohwo na kamba igũrũ ũkamĩnyita ũũ. Yes. Ũgaikarĩra nyawĩra Selina. Yes. Na njiko ndĩokaga ũũru tondũ wĩna ciana rĩ it would be nĩ atuaga ngari 7 seat. Nĩongagĩrĩra sitting space. Nĩ watĩnĩkagĩra kĩ? Njiko. So he tells you njiko yarĩ kĩ? Nyũmũ. Anwera ũkĩra rĩu cage ikare. Mũgacenjania gũikarĩra njiko. Waikarĩra barbecue. Jack and Jill supermarket. Yes. Nairobi downtown. Yes. Na arĩ mũhĩndĩ waikara hau atanuka nyamũ cio cia citũmaga anĩrĩre mũno. Bebe! Bebe! Mutiso! Ndabutia customer jembe. Na mũhĩndĩ ũcio rĩ he had done a lot of research. Nĩakũragia atĩrĩrĩ jembe ndaka. Bebe Murang'a Manyandarua Manyeri. Kamanyandarua chukua ile. Oe kinya matĩri ũrĩa mahana depending the county. Pana kwa Manyandarua. Era ikũmi na ĩmwe na 51. Good old Jack and Jill.